Kameme Classifieds. Mwarimu ni wandikithĩtie endwa a kũrungũrwo Teachers Medical Scheme. Mũtaratara wa kwandĩkithia dependents ni mũhũthũ. Hũra *865# kũgerera Safaricom kana Airtel. Ũrũmĩrĩre makinya na wĩyandĩkithie hamwe na endwa aku. Hũthĩra link ĩrĩa waheo gwĩkĩra maratathi maku ta certificate ya kĩhiko, birth certificate cia ciana na arĩa mena mĩaka gatagatĩ ga 19 na 25 wonanie marũa mao ma cukuru. Hũra *865# ũmũthĩ nĩguo ũgitĩre family yaku. Afya kwa walimu ni afya kwa wote. Kameme Classified. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 14. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa wĩikaraga mũthenya mũgima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mũbacĩrĩre, tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Igeria Starsoft Water Lily ũmũthĩ no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Igokenete ũgĩthikĩrĩria nĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte Kameme kayo kamũingĩ. Your skin naturally connects with nature and recognizes the goodness of native ingredients. AfriSense Cleansing and Moisturizing Bathing Bath is packed with African ingredients like shea butter, mafura butter, and baobab seed oil, which moisturize, soften, and revitalize your skin. AfriSense. Discover the secrets of African beauty for your skin. Great quality product from Pwani Oil. Giri magana kenda mamirego kenda na mugwanja. Giri magana kenda mamirego kenda na inyanya. We. Giri magana kenda mamirego kenda na kenda. Wai! Osio ni ndoha 1 million Kenya shillings. Nema, uyu ni uhoro wa ma. KCB Bank meta partner kwa ground ni marako wewe murimi wa kahua na mashani ngombo cia milioni 1 citare na security kuhitũkĩra KCB Mavuno Loan. Hũra thimũ ũmũthĩ 0711 087 000 magũcot hau. KCB, for people for better. Regulated by Central Bank of Kenya. Kwirori ciarĩ ngumo marori moĩkaine ta UD marĩ manyati na mandovu. Icio rori cioĩkaine na wĩra. Icio rori nĩcio ciatambũrĩkanĩte maginya kũingĩra kũrĩa macinani. Na rĩu ndeto njega nĩ atĩ rori ici cia UD nĩ icokete rungu rwa Isuzu East Africa. Iracemborerwo gũkũ na ikenderio o gũkũ nĩ Isuzu East Africa. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ rori ici cia UD ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Jumamosi mweri 9 August. Kameme kayo kamũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera Mataha Festival kũrĩa Juja Fairlands kilomita 2 umĩte Juja Town. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitũ. Samino akũihũrĩre mataha ma Jahi, Waithaka wa Jane akũihũrĩre mataha ma Jogo, John Jage, Joyce Wamama akũihũrĩre mataha ma Miji, Kariuki wa Kiarotara, DJ Debul. Mambo itakuwa mzuri. Kuingira ni 1500 na muri andũ atano nĩ ciringi 6,000. Hũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *672*55# Oka tũrũmanĩre mataha maitũ.
Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabiti 92.3 FM Kameme kayo kamoinge No kameme kameme kayo kamoinge. We muciari wena mwana grade 9 Career Center ni marakumenyithia ati ni mahuthitie mutaratara wa guthura career pathway hamwe na senior secondary schools iria angethie kugerera Office of Career Pathways app. Oho Career Center ni marahe arutwo othe kuma grade 1 nginyagia grade 12 njira huthu ya kiriu ya guthoma mathabu kugerera app ya Office of Career Pathway. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Nĩ thaa inya na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samido agakwĩhorera mataha ma njahi. Waithaka wa Jeni mataha ma njogu. John Njagi mataha ma gĩtheri. Joyce wa mama mataha ma meji. Kariuki wa Kiarotara mataha ma njogu nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mutheri. Nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds juma mothe mweri kenda wa kanana kuma thaa inyanya. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *672 *55#. Nĩ twaingĩra gĩthogoro gĩcagi kĩa Huruma o kuoruda twekanie nginya bypass maroiga marĩ mũtambo-inĩ wa kayuka muingi na hakuna kubahatisha. Ndiraigua gucuherera ndiraigua gutonya thĩinĩ kana niĩ kũnyita cuma ndiraigua gũikara thĩ ndiraigua gucuherera ndiraigua gutonya thĩinĩ kana niĩ kũnyita cuma ndiraigua gũikara thĩ. Ndaga makanga makonereria ndunjira uria wothe titikite maundu maria marĩ thĩ ndariona gũikara thĩ kana kwĩnyitĩrĩra. Ndiraigua gũcuhĩrĩra ndiraigua gũtonya thĩinĩ kana niĩ kũnyita cuma ndiraigua gũikara thĩ. Ndiraigua gũcuhĩrĩra ndiraigua gũtonya thĩinĩ kana niĩ kũnyita cuma ndiraigua gũikara thĩ. Makania abetekio mamethemba uthoko thĩ no thaka nĩgetha wĩtĩkĩrĩke arĩa mothe ũtitikĩte mũrata wa mbeũ igĩthĩ ũkorwo ũtarĩ no hinga ũkorwo we wĩtheretie. Ndiraigua gũcuhĩrĩra ndiraigua gũtonya thĩinĩ kana niĩ kũnyita cuma ndiraigua gũikara thĩ. Ndiraigua gũcuhĩrĩra ndiraigua gũtonya thĩinĩ kana niĩ kũnyita cuma ndiraigua gũikara thĩ. Muthenya na ningĩ ndĩrĩ mathaa noyũke kũrĩ na mbura noyũke kũrĩ na riũa nĩ haku mũrata wakwa ũikarage wĩtheretie ndũmenyerere tigiti ndũgatunye
kunyerwo njĩra-inĩ ndĩraigua gũcuhĩrĩra ndĩraigua gũtonya thĩinĩ kana niĩ kũnyita cuma ndĩraigua gũikara thĩ ndĩraigua gũcuhĩrĩra ndĩraigua gũtonya thĩinĩ kana niĩ kũnyita cuma ndĩraigua gũikara thĩ tigiti kwire ithakame yo ya Jesu aitirwo mũtharaba-inĩ akũhingũra mũrango kageria kũhuha irũni ũrĩre wĩtungumanie na ndũkona mũgũteithia ũkona ngarie kĩmbĩria ndĩraigua gũcuhĩrĩra ndĩraigua gũtonya thĩinĩ kana niĩ kũnyita cuma ndĩraigua gũikara thĩ ndĩraigua gũcuhĩrĩra ndĩraigua gũtonya thĩinĩ kana niĩ kũnyita cuma ndĩraigua gũikara thĩ ũratane ihinda rĩega wĩkuĩra mũtharaba ũtuĩke tigiti waku wa gũgakinya matu-inĩ Saitani nĩahenetie aingĩ makendia tigiti ciao yaramenya Jesu witũ athiĩ kũiyĩra andũ ake ndĩraigua gũcuhĩrĩra ndĩraigua gũtonya thĩinĩ kana niĩ kũnyita cuma ndĩraigua gũikara thĩ ndĩraigua gũcuhĩrĩra ndĩraigua gũtonya thĩinĩ kana niĩ kũnyita cuma ndĩraigua gũikara thĩ ndĩraigua gũcuhĩrĩra ndĩraigua gũtonya thĩinĩ kana niĩ kũnyita cuma ndĩraigua gũikara thĩ ndĩraigua gũcuhĩrĩra ndĩraigua gũtonya thĩinĩ kana niĩ kũnyita cuma ndĩraigua gũikara thĩ ndĩraigua gũcuhĩrĩra ndĩraigua gũtonya thĩinĩ kana niĩ kũnyita cuma ndĩraigua gũikara thĩ ndĩraigua gũcuhĩrĩra ndĩraigua gũtonya thĩinĩ kana niĩ kũnyita cuma ndĩraigua gũikara thĩ Bahati Nairobi, Bahati Naikuru, Kia Jogu Mathira Nyeri, Kia Jogu Dedero Kiambu, Shesheni no imwe, Kameme Kayoka Muingi. Gaka nĩ Kameme Kayoka Muingi. Kunene ona moragia Ngai aroraga kĩa kĩrathimo kũrĩ matũraga na kwĩhũthia kunene ona moragia Ngai aroraga kĩa kĩrathimana one marekeo nimehangagia makeyomia muno magetungumania ndoka kũririkania wĩra-inĩ Ngai ningĩ ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai
wiciragia ati ni ugwiko iki wa kanitha agotigania ingi ukihenio ni ungi na ukigianda riu othe moigaga wetirire ugituika single mother no waigire ati we musongi ati ndungiendwo menyanyarari na nyoko ciothe ni ngai uthakaragia itikia riboti ya ngai wetigana na ya ngoma Korowe muraihu kana mokuhe we ugatunguha kana ugacekera uri mweru ona kana moiro wewe kandidati ya irathimo cia ngai wewe kandidati ya irathimo cia ngai tutuga we muhari wa roa maito wanyuragia ukahikania re na leo kimutuore thire wa guciarwo utana twikage fogoyo wani ukugea na mundu ona we utuike ithe wa ciana nyingi hallelujah Korowe muraihu kana mokuhe ugatunguha kana ugacekera uri mweru ona kana moiro wewe kandidati ya irathimo wewe kandidati ya irathimo cia ngai mesiragia oya karuni biashara yukire ndiro ciatumirwo ta iria ciatumirwo Ayubu magioka magigutaha magigucokia zero giriro no gituko no rucine ukuga ngemi kwina ingi maimite marima mataramenyeka onawe uri kandidati ya irathimo cia ngai Korowe muraihu kana mokuhe we ugatunguha kana ugacekera uri mweru ona kana moiro wewe kandidati ya irathimo cia ngai wewe kandidati ya irathimo cia ngai ona korwo ari mutinga ndwaharaga kendo wewe kandidati ya irathimo cia ngai kogona rĩrĩ ũratwarithia mũithikiri waku wewe kandidati ya irathimo cia ngai rĩrĩa ũragucia mũgogotani kũrĩa marigiti ndũkanoge mburaga wewe kandidati ya irathimo cia ngai we ũtarĩhĩte nyũmba ũrorete kũhingia nawe ndũkamake wewe kandidati ya irathimo cia ngai mũrimũ mũru ũtarĩ na ndawa wewe kandidati ya irathimo cia ngai we ũremereirwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia wewe kandidati onawe ndũgatũgũga rĩngĩ harĩa hothe we ũrĩ nĩ kwenda tũrĩ ũririkanaga wewe kandidati ya irathimo cia ngai ukiruta wira waku nĩ ngwenda ũririkanage wewe kandidati ya irathimo cia ngai ona moragia ngai aroraga kĩrathimana Good morning one marekeo na nĩ
tungumania ndoka kuririkania wĩra-inĩ ya Ngai ningĩ ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ we ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai we ũrĩ candidate ya irathimo kwehothia kunene ndokehothie moragia Ngai aroraga kĩrathimana one marekeo nĩ mehangagia Ngai nĩ agũkũririkana mũno magetungumania ndoka kũririkania wĩra-inĩ ya Ngai ningĩ ũrĩ candidate wĩra-inĩ ya Ngai cia Ngai korwo wĩ mũraihu mokuhe we ugatunguha kana ugacekera taye ure mweru ona kana moiro we ure candidate ya irathimo cia Ngai we ure candidate ya irathimo cia Ngai. Thank you so much Phyllis Buthia na Kamau Karongo. Rwĩmbo rwega mũno na nĩtũkũinĩirwo nĩ PM Square ndĩgũcuhĩrĩra the 24th of July 2025 ndĩrenda gũkwĩra we ndũgecokie ndũkauge atĩ we wĩ mũtina atĩ we anga wĩ single mother akĩ we nĩ wĩkĩraga kĩo no ndũrĩ ũrarikana wĩra-inĩ wĩ candidate ya irathimo cia Ngai ti candidate ya mũndũ candidate ya gũtambũrwo kana mũkuhĩ ai we ũgatunguha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ kana mũirũ we ũrĩ candidate kururĩra hau nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ na kũhiana atĩ nĩ twamenya na twerwo na twaririkanio atĩ ithuĩ twĩ candidate ya irathimo ciaku we Ngai we mũtũmbi nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtuga na mwĩrĩ mwega na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe gũkũ gwa Kameme na thikĩrĩria aitũ othe ona we ũtarĩ na gwa kũroka nĩ ngwĩraga na nĩ ndakũririkania na nĩ waririkanio nĩ rwĩmbo atĩ we wĩ candidate ya irathimo cia Ngai hihi ũkorokete MJ wamana kũrora ũguo arigwo werĩ na nĩguo wĩ mũirũ-rĩ wacoka wakuhĩha rĩ we ndũkũruta wĩra ũmũthĩ atĩrĩrĩ my brother wĩ candidate ya irathimo cia Ngai kururĩra hau kanenere hutia oi Ngai wakwa kana mũkuhĩ kana ũgacekeha Ngai wakwa Ngai we mwega mũno igwe wewe candidate ya irathimo nĩ njigua wega ngĩgoca Ngai tondũ nĩ njũĩ nĩendete kũgocwo na kũhoywo ithuĩ ũmũthĩ twamũhoya favor na irathimo atwarane na ithuĩ hamwe na thikĩrĩria aitũ na nĩ twamũgoca na nĩ tũkũmũgoca mũno twamũhoya twaumagara tuone kana tuone twamũhoya tũgitĩre macio na mangĩ maingĩ nĩ twakũhoya Ngai na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũigua. A very good morning TBT ithaa rĩa mbere tũrĩe mũhahĩ like for serious ithaa rĩa kerĩ twĩna njorua ya kothi tumepiga bwenya kana mũkuhĩ all the way nginya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa 8 20014. Good morning Kameme FM official fan page on Facebook tũmũkumie Yesu Kristo silent listeners mwathani arogocwo diaspora fans Jesu nĩ mũrĩithi inyuĩ mũrĩ andũ aitũ nyũmba itũ ya mũmbi kũrĩa guothe mũnyaganĩte Ngai amũrathime mathaa mana ma kũigua Nesa
Karibu sana. Na niye jetagwo nyina wa Njoroge. Good morning wa meme wito. Good morning nyina wa Njoroge. Wa Githaiga. Yena kaunda kana niko kuona kiroko gyo muthi. Kau kagoti ndagaguthakaria. Ne karuraya. Orauga gakwa. Gakwa ne karuraya. Ndireciria ga Stacy. Ne kasialo. Gaka. Stacy. Ne gathaka Negasialo. Thank you. Wajiko ni ukuhiuka uguo. Areke makuone. Anakiaria magukumitie muno. Macanjamuke. Makeigue wega. Ni ugucanjamura Jesse Wajiko witu. Jesse yakwa ri no nginya ngarugama nayo. Ni ukurugama nayo? Hiuri uguo. Na tikai. Hiuri uguo. Na tikonia. Mosodo. Hiuri uguo. Kegoti gia cialo. Ucoke wikare thi ni undu wa mathaa. Okay. You gonna honor our listeners ukorwo ukioya as short time as possible. Yes. Tondu ni tugagutigira mitambo no winyage ndagika iria ciothe ukwenda. Ukwenda no riu. Koina show ngima. No riu. Ona riaku ni riega. Riakwa ni riaku. Riakwa ni ria hithiro. Twarugama haria hithiro ri tucenjerio ndege ri amba woe kamera niho ndonire mundu wa mutumba na wewe candidate irathimo cia Ngai nake Wanjiku athiurie Wanjiku ni wewe iguru ore maturaga na kwehothia kunene ona moragia Ngai aroraga kirathimana one marekeo na nimehangagia makeyomia muno magetungumania ndoka kuririkania wira-ini ya Ngai ningi uri candidate ya irathimo cia Ngai korwo wi muraihu kana mukuhe kana ugacekera uri mweru ona kana moiro we uri candidate ya irathimo cia Ngai we uri candidate ya irathimo cia Ngai kamara makofi akikaa chini beautiful akiondoka kwenye gwaride ni Stacy wa shosho ito Wanjiku ni wathera thank you muno mami and you too kaniko ngerekirite muthikabu gukurondoka ndia kweririo ria gwathire kana make mundu angiraririra ri twagimarire tuyathage oya icio Nakura mundu angiraririra nja wekira kiria ki hakuhi good to see you guys. Good to see you guys. Good morning. Good morning. Guy. Gakua jigueruo. Niwe kadori karia mundu aragia gakofia. Taga paroti kaendia. Wagithaiga ni ndakena ni kumuona. Ni ndakena ni gukuona ma. Ria kuriumite ko ni wagithika rucine Wanjiku witu. Ni ndagithika muno mami. Ni riagara. Thank you muno. Na mugathi. Ya. Tiga kuhitha. Nikuikaga nga make sure ni wona. Dina ka necklace. Otheri we kuheo ni Ngai ndwenda kuhumbirwo. Waheo mwiri mwega ugekira tukuo turakuigana. Ukoneka. Ona kirekaniro kiugaga atiriri. Ndungiakia tawa ucoke uhumbire. No nginya tawa ucio murekire andu. Ikira wega murekire arume. Waingeria kiugo-ini uhoro ucio. Uhoro ucio ni urora. No wena basi. Karibuni sana. Good to see you baby T. Wanjoroge. Wanjoroge haha. Watherai. Uracomora oguo rimwe. Ndirarigwo atiriri niki andu mataranjuria uhoro wa ruraya. Ndona no gucomora atiriri
bagi ene yore ire hithiro ne rokire niguo na wacuka wa gacarori ni ndirenda gucokeria BA ngatho British Airlines ndeciria ndarara mahahari ni maiguire maramenyire jangiri dosi uguo ni mekagirira kameme tatutangasa ni rakinyire tari vore koguo ni wega kugathiriria ndege yo riu ni wakeigua ni marathimo tondu haina indo citu ho Yona ndire atena teka ndinoneka ka ndinoneka haindo waturire ci hau ngaine mwega ndironekire nitukuinukania ndakena ni kumukuona ndakena ni gukuona muno nawe ngetereire ageni aitu muthenya wa muthi tumetere ni ndona me smart mangeragia kugeci no ucio ona wikirite umuthi wana mutumia mwega no kaitoka ndi mwega ne hendi uko wi mutaino rari mwega rucio turahamba metha iguru rucio ni njugekira uria ukwenda metha reke njaririe metha no we rucio ni nawe nona hau kwa hutia na nene matikaigwe na wagatoto ndari kuo rucio ndari kuo ena mathiko makazini yake na ngai amuhe kiiguru kugitathiraga na mahe pole riu ni nawe metha no nona haru ikaragira uria hahunyukite tore ngima Spencer tore ngima Spencer twinyihitie hani gatheti kwina mucamanio guku iguru neturarorwo mitwe niguo ndaigua no nginya tukarorwo to maundu maria tukuaga ona muno ti maingĩ nĩ maingĩ maundu mene nĩ mawajiko we ta mega ratuthikiririe Canada age maratuthikiriria ngamena ku yes amurigo nĩ magire stress yes na magire stress uria twagite stress na thirikari irengi murigo na stress mena stress ndoke guku ya thirikari yao mamerurumagia riu nayo yao irurumirio iraringwo irageria kuga oi mami mami ogo niguo matururumagia ndiramera oke gwina muthenya ndakwira murigo baby riu mathina maria turahanda guku ni maingi muno mama milioni na mamilioni ma andu no twegoko tugagika atia tuguko tukeyumia nigetha tuthikiririe na tule solution majia na gatheti mabatirio agatonya na coconut merwa mabirire tureheirwo ndagitari wa mitwe wagatoto na faulu nio mekurokete tene we munene ni murore ona keho no akoro saimo matigukoro na ka problem he nigugiitikia kuri ngai wa ihinda ringi bate niwe tobe turi ngima aka tobe turi ngima tucoke tuka no ongerohoera tukiona turega turoke rucio ongerorwo mutwe wi muhonu ri matingiona kindu Gimare ya Spencer andu aitu ngima njega ni ngima ya mutu wa Spencer na nitumwendete muno makiria na tukamutambura muno yes na ni wega tugatheragia turutagira wira mugikuyu mu Kenya yes no mugikuyu tondu ndwiti mu Kenya tondu ekundu guothe he mwana maciarirwo na kuona matire kiria ti citizens aguku no matuthikagiriria riu nyumba ino itu ni tukorwo twi very proud of you wherever you are wherever you are tuned in tutakwari horo wa igwa na thamaki ati uguo muno tugekera mira mucere bebe waru macani ngano regu wa gikuyu-ini irio citu very good tondu na thamaki ni inya haria thagana na ingi nyanya ikoragwo na Naivasha wakere ngima ya thamaki Naivasha Naivasha ukare ngima ya mutu wa Spencer ngima iratumogea na hinya na ukagia na minerals na vitamins mwiri yani ukagia na ugima mwega wa mwiri can you imagine uguo hindi yothe okorwo ni mboga gukiriaga okorwo ni waru okorwo ni mboco kirugire hindi ciothe urariaga stew reke ngima ikorwo i mutu wa ngima wa Spencer mutu wa gikiro kia iguru na ni mutu very very premium we how we very premium todo na wewe premium ukaingira distributors aria marendia macani ma L&T akorwo ndwi gwagurite nginya kuu gwaku na we urenda kugura makwigagura gwaku ta maya ndakua ma ginger tea uigira some West distributors makoragwo Kawangware
Mani mashani ma Ellen Premium Tea. Yes. Visual Flames. Kanini Wholesalers Megi Nyadheka. Gawanji General Store Mekayore. Yes. Gathima Stores Mesoweto. Hena Able God Wholesalers kule negwa soroge koyo na ne wagwito. Yes. Swakoragwe top ginya mutu wa Spencer naguo. SK na Faka Thika Road. Junior Wholesalers makoragwe thuragia Vorify. Safari Pema Wholesalers Meroiro na ne gothi ngikwiraga ginya ma supermarket maria tugukoro twi kou thiini no ne ndirenda gukwira wenda kunywa gacai kahoreru mashani mega ma LNT. Yes, Ellen Premium Tea. Kuma gramu 15 15 grams ni gacasheka shilingi 10. Yes. Utago keigwa te ndiraturwo ne mutwe maisha ne no maisha ne mega na muturire mwega na Kenya ne njega ne itu wona waingira duka-ini yothe ukagura mashani ma LNT flavors itiganite hena premium hena pure hena ginger. Yes. Ni marakurehera hibiscus ni magokurehera green tea ni magokurehera tea bags na hena ithimitiganite ni ndakura kuri onge makora na ungenda kumenya maingi hura 0769 915 917 0769 915 917 marakwira Ellen Premium Tea majani chai halisi. Top Care maratwira atia? Top Care no maratwenderia ngundu miena ya kuria Joska matume na ngundu na mena thogora mwega muno na wega wa Top Care Lands Kenya ni ati wona wagura ngundu nao uigirire deposit magagwitikirio thie na mbere na gwaka. Top Care Lands Kenya Limited no manyitane na bengi ya Equity oguo ni kuga ati ni andu mena uigiririku oguo ni getha waranirie na umuthi wigire na ngundu na Top Care Lands Kenya hura 0708 000 999 0708 000 waranirie na Amos. Morio wa Wairimu ni agokoro age touch down any day from today. Morio wa Wairimu ni agakoro na dashi nene muno kuria Embassy Bistro. Morio wa Mutigaire wa Wairimu ni agakoro ekuria Thika Road na ni agakoro aumagaritio ni aini aingi ta Morio wa Toniangi mamu wetagwo atia Wanjiru kana ni Muthoni ainagira either o ni kwina Jose Gatutura kwina Wanjeni kwina DJ Diburu wanyina wa Ndegwa kwina Agathenge na aini angi wanyina wa Gathenge ona ithuĩ tugakorwo twi kou nyina wa Njoroge agakorwo kou wanyina wa Muthoni ona ithuĩ wa meme no nginya ngathie no ithuĩ wa meme no nginya ngathie wamwita wa Wairimu no nginya ngathie go support our own wa Wairimu ngimuheaga pole tondu ni athire awoi absent without leave. Etagwo Samido tugakorwo twi kou tukagwa kou tamba Star Soft rĩu manu nguo icio mwĩkĩrĩte njega ũguo ciahũrwo ona kuria Madofini aria matwaraga nguo dry cleaners Star Soft sashega mijokerio kidogo gaga kamera 20 uguo na nikabao riu karia ni water lily softener fabric softener ngo igatiga kuma igakorwo cie soft na igacoka riu ginya kamutarariko kahuritwo maita mana riu gagikorwo wioni ugutararika muthenya mugima wega ugatararika mzuri ona wahagia ndugu ku corridor-ini andu makamenyaga ginya uria uoni baby tia amepita hapa yani mpaka uko ameingia unajua umejuaje sina najua ngavenya yo smell negera namba yo ya Top Care Top Care Lands Limited namba yao ni 0708 000 0708 000 kana wekinye kuria Roiro Greek Towers yuko makora hau office-ini yao. Thank you kwa Wambogo Farm maratwira ate by the way ni getha tumenye ni atia Wambogo Farm ri ne rocio Friday na Saturday niguo mena monanio moremi. Alright. Yes oguo muremi wothe turekinya kuria Wambogo Farm ri ya haria Nyeri haria Gatito mena monanio rocio ni ukeyumiria by the ngakorwo kuo ona Saturday ngakorwo kuo oka nigetha tumenye urimi tumenye smart farming kuria Wambogo ATC Farm haria Gatito o hau utana kinyanyire town. Very good. Otherwise ni ndakena ni gukimuona na ngona mwena horo murenda gutuhe thiu twina maundu maingi na ngona ni wetereirwo muno ni Penina wa Jeni na Mary wa Wero na mafanza angi aingi ria shai okireherwo ni LNT ai mutarona ndina hair band njero ndikuona ihumbira ni riri ni headphone ndikuonete mukireire atia turaire wega athuri na atimia ino no ya guka na ndege no ya mayolo wiki no neno engiri no gucomora ni ngumuthagathagia kidogo ma surprise
Ndageria ku expect riri. Rucio gekira ki? Ya kuma Maiyolo. Kenya. East West home is the best. Oye ndoria rucio kungikite ma. Kiroka. Ithire twaroka na turaire toro. Yona ndaire toro ndaigua kinya maitho magitura. Yona ndaigua ngai ni kuria keki ya mwana. Aya mrai na birthday ira. Okani. Oh yeah, happy birthday Adrian. The 11-year-old. Na inyomo gekate. Oh happy birthday again. Ndironire. Ndironire mtandao-ini uguo kidogo. Na ni thengio na nguka Sadi. Ndio no nduri oramakia ri. Ni andu. Ekathia. Andu ni makerigagwo ni ndeto. Andu marathie maretha mbica. Yaku. Mwena kana keho. Ati niko marekira ati happy birthday Adrian. Bisa tene ona mati ona koria tere mati njorie andu mahenania tecio ne Adrian na ora mera no ocio ne mukira wa nyina wa mukira na yo gereka maikare uguo acha oge ajata ndia ndigetekera message tecio ne wa Adrian hawa mujui ngo ocio nye murekerire hau no yo na mukira no wako ni murio wa my sister yagi gwita mam nina ona koro de tata we no wega mamenye atiriri we arekerete post ye ori thio edit hau iguru eno maria nane mareka ye ndikara iku mukira problem mukira itone aguthukio muci ucio ni mukira wa nyina wa mukira no toe mukira Ndio ndagiokira ona mukira okira ndana mukira ni ndakiokira riu ri andu niguo meheire horo na guku njari na nginya ire iratugia matiramenya ngai tondu niki kiramugia no menya atwirire ati step aside and step aside ari rutha hende no kwagia na ngacukanio guku ri kwagia na bara guku Nairobi ri ithe utetwekire munene wa borithi wetagwo Rangat here nigetha gwikwo thuthuria wega muno gutire kondu eherete kora tuiko ete rutha rwake rwa o mwaka annually vya thiko 10 ira tweheagwo kameme eno hetwo gatonye koto ya goithano we ja bururi thathatu na ngai agatigwe ngai tamakandu marete thina muno atirugu acokire kuoneka riri uthuthurio wekwo nginya marwa men moneku ngai na magacainwo ni munene wake haya na akumwande gotire kondu athiete that's the prayer side arari rutha ru ni aragicokire wira kama kawaida kondu makireta thina haya marauga ati kiumane ngai ndamera nie ndikuingirira for now nie ndikuingirira tondio kana hota guthie kandi we nie ndikwenda maundu maingi tondu nduruta wira kau taruta kwa kameme kani nduta kuria ndirutagira ndeto ire kurehire guku kabathie na bena cia kumenya riri ta cia mundu ta bahati ni kia muini ngai aturaga ku etagwo mtoto wa mama ta makanga ni akona utoto wa mama Ile ndarogamite agane athugamite mathare neingirire makimuia ngigua gweciria ungikaruga magithurano uhotwo ri he kaundu kagia mundu nducoka sawa kai ni stress kai na kuhuthira mbeca ndwe njigua siasa iri yaku bio gweciria ungithie no nginya onake negirwo guka gukororwo mutwe andu angi makirorwo riu aragikira nguo cia muka we na ngundo gato kunde itire na thina ugigikira t-shirt badarekera t-shirt aikoro stage ni arekera cia njoroge stroke bukira riu ni njoroge stroke bukira ndamenya kani uri kuri ndamenya ni wao ocio ndarekera icio arekera bra no na bra ire takoragwo na kindu na guku thutha mugongo wazi bra yo ni mugongo wazi arekera bra acoka agekira hot pant tikenyatha arekera hot pant ire ramunyita biu era munyito na no menya mundu mekerete era munyita ndangihana ta muiretu na unacia marekerera ku gwao muci mbere ya ciana riu muthuri uro korugamerie takataka Nairobi ni wara mwariirie
hama thuri ukoroga meire otheru Nairobi ararora biseo arari atagwanga musiria arogamagirira otheru Nairobi arona giki ni giko ngai giki kiambia gwikira one giko aramwariria aramwira mahati giki ni giko gigiri kurarehe Nairobi na wina ciana ngima na ciana niko kura irakona wira rumodero ko tangicenjia wike content ona kone yaku bai ugerie wika content ona ono getuke kubai wakwanyu akoragwo wa gwito kubai wa iPhone Pro Max Noro kubai wa na korea Kiambu County ni kubai Tecno upgrade Ule siria hana atekirite nguo cia muka Ningenda kuona Rubio gutumire ndirenda thimu yakwa ni jihoru maundu mega ta ma LNT we tiga nake riu turi au tugicura tugwika ri korauga ucunge githi gucunga ri no menya uria ri awuru Mojo kona dana dreams na rasta mo prophet prophet Muroti ni ugite thine gathira tariki 2 ngai next month Digwete kai kwena maundu maingi ate kundu guku ai no augite utari guku haya ni ugire thi ni gathira tariki 2 mweri we 8 Jesu utoke ona andu maraikara ri kwina andu maraikara mararikania na maundu tene ona miguda radio muno na nyumba na ngari nigetha andu magathi na mbia ki koguo njikirenge nguo ciakwa iko cia thira njikire Andra kuete igere ginya December. Wa yasa, ndegathira tariki 2. My God. Aguo ko he undu ureka wikange. Na ihenya. Riu ni acokire arerio ni andu muno ri. Andu mamuthomera kirekano ara kiugaga ri, akiuga kwani amjui jokes. Kuji content. Kwani amjui ni content creator. Zilikuwa jokes. Na ole ure, auga ne jokes ire. Ndiamenyekire muno tere augite nireka atia ni gathira. Riu majority ya andu ri. Akiuga sorry. Auga ne sorry gutigathio ni auga ni jokes tu. Tikai wa mwari. Hau ndinde ndaragia. Ino ni thi. Riu ri, ni araso aruga kiuga ni sorry. No kwira andu mataiguire. Na mundu umwe utaiguite ri, utamenyire ri, nyaugire ri, na no wega iguire haha ri. Ni Habakuku. Damenyire thine acenjirio date ya guthira. Riu ndiramuona kuria nenda-ini akiuga ni sorry. Nake unblokaga andu. When I get my mete mari mama. Riu ni ambetie kwa unblock andu ekuria kabiti. Akiuga I'm sorry. Agikoro ni unblockire githaiga wa cai. Ni unblock andu othe to ni ndikwenda gukuo undu murito. Akan unblock kinya kichombi ni unblock ita ndo kichombi. Nito migia command block ni kimwe tu. Areciria ndegathira tariki 2. Arabu. Ande makamera Ona watu unblock tutiko kwa unblocka. Toko blockete ngoro-ini. Ukiona guo hena kaundu. Kareko. Atino ko heka undu bagire kami amor. Noni. Ni njui gitumi. Wega themba. Ora na koraga. Ni njui.
Gitumi niki. Ne areciria ni agatigwo. Rapcha. Atariki igiri. Tokinya kihere. Ati wewe ate. Ogetigirwo the baby ko gikatia nayo we. Ato ndugitigirwo the yo the baby kai. Na utigirwo sa. Ogekatia nayo. Daria Shai wareherwo ni LNT mashani mathuranire magikiro kia iguru mena wega wothe wa mashani ma bururi wa Kenya. Turugeitha. Ni ndena turugeitha. Ai. Ninye ndamwena wa Ngai. Nega in case no menya taru no gutuika ne tugathie ne gathira tuge ndigathira icoke thire tariki icio igiri kaba mwena wa Ngai. Ati magoka riu hau na no menya serious ne an block andu andu ngiri mambitie kumuona ageka muga ungiona oguo aenda kuringa Myanmar. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayoka mwingi. Ile kisanga imefanyika huko na umezima simu ungejua na kuambia pole sana. Kwa ni mudhuri wana mutumia ni akugire na wendo mwingate ndumire arume athika bogetigwo bikana yere kana wikale tena mutumia. Wakati waliona simu yao inaenda walitoka wakapata wezi wakati ndio wanajaribu kuangusha nini. Let Ruto go, then we will figure out and we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. To me that sounds like the wash on manship. Na futowera ni undu wa gukorwo ni nyonekanaga na muheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Uma weigiririku no shaba. Kaburi ka muingi karang'ata riu ni kaihuru na uici wa mahio matura-ini ngurani kuria Laikipia nduguthiraga watira. Maya ni mohoro ma thaa ithano rucine njitagwo Dan Wainaina. Thirikari ya kaunti ya Nairobi riu ni amurite mugunda wa eka 150 uria urithikagwo mire yakuo na one kurumirira kuihura gwa kaburi ka muingi Lang'ata guku Nairobi. Ni mubango ukinyanirio ni thirikari ya Governor Johnson Sakaja ikinyitanira na thirikari nene. Tom Nyakaba ni murugamiriri munene ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri thirikari ya kaunti ya Nairobi. Mejaa watu wanaanza kuchimbiwa kaburi juu ya kaburi lingine. Nafikiri katika desturi ya Kiafrika hiyo sio sawa. Initial grave we do 10 feet, we do a burial, we do again at 8 feet, we do another burial at 6 feet, and the last burial at 4 feet. Like last week, we did a mass burial for 126 bodies that we disposed. But there's a way we can usually identify them in case we need to do exhumation. And we agree that the national government has given us 100 acres of land at Kamiti Prison, purposely for cemetery. We have another land at the Embakasi Garrison near Miango and Kayole, and the land there are 50 acres. Actually, that land belongs to the county government of Nairobi, the entire space of Garrison land at Embakasi. Once we ascertain that that soil fits cemetery and the soil at Kamiti Prisons, we'll be proceeding to that area. Aya tugitigana na icio ni ati amwe aikari a Rumuruti na matura maria marigiceirie ni matetetie honge cia ugitiri kumana na wongerereku wa ciiko cia uici wa mahio. Marauga makiria ma ng'ombe 200 ni cietwo ihinda-ini ria mweri umwe muhituku. Mwandiki witu wa mohoro kuria Laikipia Wanjira wa Wachira niwe uramurika ici ciegio haguku wa ugitiri Laikipia. Aikari aya mogete ati tharikira ica ikuhi ng'ombe 7 neireirwo mugunda-ini wa ADC Kirithio na nikio gitumi marurunganite nginyagia ceceni-ini ya borithi ya Rumuruti makienda ikinyerio na icokio. Ng'ombe ambazo ilikuwa tarehe 8 na ni ng'ombe 7 wamekula zote. Wamechinja. Tumesikia wamechinja lakini hatujapata hata moja. Ombi letu tulikuwa tunataka kuwa ya kwamba kama hii ng'ombe sasa tumechika iende replace na yetu. Hatutoki bila ng'ombe mpaka atuambie ama atupatie maneno mazuri ya kumaanisha kwamba ama ametushikia ile mwizi ambayo tulikuwa tumechika mbele. Lakini ng'ombe kutoka hatutatoka bila ng'ombe. Lakini akichika ile mwizi ambayo tulikuwa tumechika tunaweza ongea na tunaweza rudi.
metha ite na migui na ndotono aikari aya ni morotete amwe a maobitha borithi ceceni-inĩ ĩno ikiria maraiga ni kunyitanira na ekinaĩ kuona ati ekwirwo eri eria meriga gwikio ngono mareketio na njira ya kiriga. Tulichika wezi wiki ya kwanza tukapeleka mpaka Rumuruti police station. Tulikuwa tunadhania tutapata haki pale, lakini wezi waliachiliwa jana. Tupoza tumeamua kukuja hapa na tumeona hatutatoka hapa bila ng'ombe ama hao wezi kushikwa tena ili turejeshe pale mahali tulikuwa tumetoka. Ekariere umogete ati nikiha kuona mahiũ mao makĩiywo gũkũ makiuga ati o ng'ombe ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩiywo ni yakuma ciringi 80,000 nginyagia ciringi 100,000 rĩa gĩbaũ, na hathara ĩno nĩ cokete mĩtũrĩre yao na thutha kuona ati ng'ombe ici nicio makoragwo mehokete. Wanagandamiza wale wakulima kiwango ya kwamba sasa wewe mtu unajinyima, mtu anakuja kuchukua. Akichukua ng'ombe zako anatumia hizo pesa kuhongana, alafu wewe unabaki hivyo. Komanda wa borithi wa Laikipia ya Ithũĩro Francis Ng'ang'a erire aikari aya ati uthuthuria no urathi na mbere gũkũ akimoria kwaga kuoya watho moko-inĩ mao. Kameme Kayũka Mũingĩ, Laikipia ya Ithũĩro, rĩakwa njĩtĩkaga Wanjĩra wa Wachira. Aya, rĩu tũgĩtiriha nĩ atĩ mũingĩ wa kũrĩa Kinga Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos nĩ mathingatĩte ũrũgamĩrĩri wa bengi ya KCB na ĩrĩa yakinyanĩirie wendia wa mũgũnda wa Portland nĩguo kwĩrĩha thirĩ wao kũmahe ihinda na ningĩ kũmagũithĩria marĩhi ma mĩgũnda. Kevin Kimaro nĩwe ũthagathagĩte riboti ĩno. Aikari a mwena wa Kinga Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos nĩ magagaĩtwo nĩ itua rĩa gũkorwo makĩagagio nĩ maabitha a borithi nĩ kĩrĩa kĩratuĩka matirĩ marakinyanĩria marĩhi ma mĩgũnda yao ya Portland na ĩrĩa rĩu ĩrĩ rungu rwa bengi ya KCB. Hawa watu wa KCB wamekuwa kutengeneza kila wakati. Tunabishania mambo ya shamba. Wanasema shamba hatujalipa. Ile pesa wanataka tulipe ndio wameweka ikiwa juu sana. So tukijaribu kuongea hata mjengo wenyewe haiwezi endelea hapa. Watu wakianza kujenga ile mjengo wanaendeleza hapa, askari wao wametumwa, wamekuja wanafurusha watu, wanabeba mpaka vyombo za watu zenye wanafanyia kazi. Maugĩte marĩhi marĩa magathĩkĩirwo nĩ maigũrũ makĩria ũndũ ũrĩa ũramahinyĩrĩria makĩenda marĩhi maya kũgũithio nĩguo mahote kumakinyanĩria. Mimi nashangaa sana watu wanaamka asubuhi wanangolewa gate na hapa wezi wamekuwa wengi, ni dhuluma ile ziko hapo kwa hii shamba. So sisi tunaomba rais vile mheshimiwa rais alisema. Tunaomba kitu moja. Tumechoka na kuongozwa na Mbrok. Tuko na uwezo sisi wana Mavoko kusimamia hii shamba na tulipe KCB. Kama ni kulipa KCB. Ona ukirego makiuga nĩ nginyagia maabitha borithi metheme kũhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire ya kwagagia mũingĩ. Mimi kila mara ninapozunguka hii area yangu ama hii mtaa yangu wanga ninapata polisi anajua zile hatua za kutoka kwa beacon mpaka kwa ile ingine. Kwa hivyo siku hizi surveyors of Kenya haiko kazi, wana polisi ndio wanajua ile hatua za kutoka kwa beacon mpaka kwa ile ingine. Kazi ya survey imeisha, imeingiwa na Kenya Police ama Kenya Survey bado wako kazi. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũka Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Machakos, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Cihandĩte wega thaa 5:10 mangĩ mohoro ũmamũkire cihanda thaa 6 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Wainaina witũ. Ndĩ mwega. Good morning. Good morning. You're good? Yes. Cai to turake yonyua gũkũ wa LNT. No cioratigĩrwo ca na mũhuro wa riũa. Kathemba ndũkanarĩ kĩndũ gĩake. Kathemba rĩ. Ndĩtigĩrwo ca na mũhuro wa riũa. Ndĩramwĩtigĩrwo na ndiĩ. Aya nĩ te politician. Mwĩtheriei. Na waigua gwatuĩka thĩ gathira tarĩki 2 auga nĩ jokes mwage gwĩtheria tarĩki 2 ikinye muone twathiĩ. Tuthiaga mũhera na tukumbũra every day tukauga Ngai tuohere mehia maitũ ona me matune taga karako. He rĩu no akĩrĩ kĩndũ ndĩrenda tũrehe mbiru nĩ ũndũ wa njorua ya kaũthiũ mũthĩ tũtirenda gũcerithĩria no ĩtũcerithĩirie na njorua ĩyo to nĩ njorua polished nĩgo keep time reke ĩkoretwo arĩkia gũpolish gũkũ rĩu mongete macereirwo nĩ makuga koguo ithuĩ tũtikoragwo koguo nĩ tũrĩrumwo nĩ atumia acio makoragwo gwa Kameme nginya Dani Dani he kanyamũ ngwenda download tondũ nayo kĩrĩo gũkũ ĩ he kanyamũ ndĩronirio ira karetwo tracker ketagwo Psychobid gekũrĩa kwa kĩrĩa gethe hau Play Store nĩ kega mũno Psychobid nĩ kega mũno tondũ tũkĩrĩ ũguo atwĩta rĩ Psychobid Psychobid andĩka tu Psycho andĩka Psycho ti Psycho
Nĩ kega mũno karandeithia mũno karanja hĩndĩ thikũ ya kerĩ rĩu beads neno ya BEAD Yes. karanja ndĩ thikũ ya kerĩ. Come on. Ndainuka. Karandeithia mũno niĩ. Ũyũ nĩ akwenda ona ngĩre njorua ya kothi tondũ wĩna kĩũria ũrenda kũũria ũnyandĩkĩre tondũ ndaigua nĩ tũrarorwo ciongo na harũgongo na magego rĩ gaka ngahe thimũ nyonaga ya mũndũ fulani ndĩkona nene ndiũ nĩkĩ itegwĩciria mũndũ waku ndarĩ mũbangaga atĩa inyuĩ we ngururĩra hau Mĩrĩ wa Wero nĩ aramũgeithia ndageithĩke mũno harĩa arĩ araiga tũmũhũre rwĩmbo rwa agent ya ngoma ti thaa ici no nĩ ũngĩakĩmenya atũkiuga atĩrĩrĩ nderekaga no ũcio aracapoti andũ akwao arauga nĩ rwa Wanjirũ wa Waya brand new nĩ new Wanjirũ wa Waya tigandakeire ndananjĩra wega ndingiuga ngathũkĩte ndapostire mbica ngaigua nĩ gatiranirie mbote rĩu kareka atĩ kaingĩra na gũkũ kĩrĩa kwawetang'ũra kaenda andũ araihu matarĩ na nda kera rwĩmbo rũretwo agent yakwa kaenda andũ mena mathu mbote no harĩa rwĩmbo rũu rwetĩrio rĩ nĩ Mĩrĩ wa Werũ rĩ hai onake gĩithagia mũthenya wake Buroti acoka agetia kĩ mũgeni wakwa nĩ akinya kamwĩra mũgeni waku oke ndĩna kĩũria kĩa mũico kĩnyitĩrĩre hũre mbiru ĩmwe ndĩmwere The Fights. Mwaka ũyũ wa Mbogo Agricultural Training Center ATC nĩ mareta arĩmi othe thĩinĩ wa exhibition yao ĩrĩa ĩgakorwo tarĩki 25 na tarĩki 26 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa wa Mbogo Agricultural Training Center wa Mbogo Farm ĩrĩa ĩ barabara-inĩ ya Karati na gũthiĩ Nyĩrĩ. Hĩndĩ ĩno ya exhibition nĩ gũgakorwo na monanio ma ũrĩmi ũtiganĩte kuma kuonio mbegũ iria certified ũrĩmi mwega o hamwe na kũramata mahiũ. Thimu ya mwaka ũyũ nĩ Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives in Sustainable Economic Growth. Nĩ ũgoka wĩonere ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na oho ũgĩe na mweke wa kũnetwork na arĩmi angĩ o hamwe na kambuni cia ũrĩmi. Kũingĩra nĩ free, ndũkanatigwo na thutha. Kameme Classified. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Care Lands Kenya. Atĩrĩrĩ, we ũkoragwo na matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ, koguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra buroti. Nĩkĩo woka ofici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia, ndũgeterere gũkagũra mũgũnda, gũra mũgũnda weterere. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000, Matu nĩ 285,000. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lands. Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamwikena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival kuria Juja Fairlands kilomita 2 umete Juja Town nyimbo citũ iyo citũ wago witũ mathaga maitu Samino akuihurire mataha ma Jahi Waithaka wa Jane akuihurire mataha ma Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire mataha ma Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuingira ni 1500 na muri andu atano ni shilingi 6,000 hora tikiti waku kuhetokera *672 *55 hash oka turumanire mataha maitu
nĩ thaa 5 na ndagĩka 17 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa wĩikaraga mũthenya mũgima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mũbacĩrĩre, tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Igeria Starsoft Water Lily ũmũthĩ no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Emodororia ama gathemba ndio anakuanga mathahinga. Mimi sina, I don't have a Raugiri atira. Dole account ke. I don't have a pseudo account. My account is Chef Gathemba. Ngoja kireta kofia kia ready. Mashete anasema anatupenda. Asante sana Mashete. Are you ready for the guest? Unaweza piga guest tuone. Yes. Right. Twambe turegi message he kiurio kunjuragia awa. Nyuma na kiuria ona ta sai. Kwenda gukuria atiriri. Mrs. Mutembei. Mama Mutembei. Mama Mutembei. AKA Dama. Athire ku. Kuodama. Muno. Niki atuimete sai u. Ti ndukara githondeka njeru. Nigetha twire riria turathi kuhingura. Gutire mundu tungituma muthogothe. Ngai cindwe. Atuhe ona ko ni sai. Ona ko ni wa wiki. Oneka aku. Dama nĩ atuima cai mũno we. Ona mũndũ agĩthiĩ kũgua mũthogothe arakare. Ndamarĩire mũgate akĩhingũka maitho. Agĩtiga kĩrĩa, agĩthiĩ Mau. Arĩ rũgendo-inĩ. Matiamũmenyaga. Arĩa mũgate. Makĩmũmenya. Arĩa mũgate maitho makĩhingũka akĩmũmenya. Akĩhorera. Agĩthiĩ kũhingũra nduka. Araiga no wĩra tu. Agĩtũima cai. Kodama no wĩra tu. Akoku. Wĩna broti yaku thĩinĩ wa Nakuru City. Nakuru City nĩ city ĩrakũra na njĩra nene mũno, ũguo ĩgatuĩka kũndũ kwega mũno gwa kuonjorithia. Username Investment Limited nĩ matumũrĩte Nakuru Opal Estate. Ici nĩ broti cio 8 acre iria ciĩ highway-inĩ ya Nakuru Eldoret.